Gua con gua.
Gaia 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 Urogoso Urogoso Eamaya Urogoso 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 Eamaya. Hallelujah. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũguo ũke ũrĩrehe ithandũkũ-inĩ rĩrĩ. Sacrifice yothe wĩ nayo ũke ũmĩrehe ithandũkũ-inĩ rĩu, tondũ nĩho andũ mambĩrĩirie gũkĩruta. Tũtikagarũre ũrĩa kũrĩ. Igongona rĩothe wĩ narĩo rĩa gũcokia ngatho, igongona rĩothe wĩ narĩo ũikie ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice, na Ngai akũrathimĩre wĩra wa moko maku, na Ngai akũrathimĩre maũndũ marĩa wĩrirĩirie. Ndamwĩrĩte mũke na magongona ma gũcokia ngatho, ikia hau ithandũkũ-inĩ hau. Gũtirĩ mũndũ ũkũrĩbuata, nĩ Ngai ũkũrĩbuata. Niĩ ndiĩtinda ngĩriuma thutha, kana nĩ ũrutire kana ndũnaruta. Bwana asifiwe sana. Magongona maitũ mothe ma ngatho tũrehe. Arĩa marahũthĩra namba cia thimũ nĩ 0722 470 544, 0722 470 544, 0720 44 34 64, kana 0720 44 34 64. Paybill number ni 400-1981. Namba icio ingĩ ihũthagĩrwo nĩ andũ 0742 41 41 41, kana 0742 38 38 38. Na itano ima igongona-inĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũiyũkĩrio mwana, ũrehe mwana ũcio haha. Ũngĩkorwo wĩ hana no ũkorwo na mwana ũrenda iyũkio, itano ima magongona-inĩ, rehe mwana ũcio nĩgetha tũmũiyũkie. Thank you. Rũgamai na igũrũ. O harĩa mũndũ arĩ rũgama, ambararia moko maku na igũrũ. Kĩrĩa wamũkĩra nĩkĩo ndakũrathimĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie nĩguo kũgĩa moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wohora nĩkĩohoka na nĩkĩohorerwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai akũrathimĩre wĩra wa moko maku, Ngai akũrathime ũkiumagara na ũkĩhũndũka, na Ngai akũgitĩre thabarĩ-inĩ ciaku ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokwerũhĩria hinya, Ngai arokwerũhĩria ũhoti, Ngai arokwerũhĩria maũndũ marĩa mothe wĩrirĩirie kwerũhĩrio, o toguo atwerũhĩria maguta, ũtũũro waku ũrwerũha. Ũtũũro-inĩ ũcio ũrarĩ mũkũrũ nĩ wagarũrĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Nakĩo kĩgongona kĩa Ngai kĩongerereke hinya na kĩongerereke ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe nĩ twamĩrangĩrĩria thĩ, maũru mothe nĩ twamarangĩrĩria thĩ, mathĩna mothe nĩ twamarangĩrĩria thĩ. Ũhoti wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku na hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
Ngai ndukanareke uthinjiri uyu urire thi, ndukanareke maroho maria moimaga thiini wa andu makanjokerera ukuru-ini. Ni ndarega thiini wa ritwa ria Jesu. Ndetie ruirigo rwega hamwe na nyumba yakwa rwa mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, mutikihurire Jesu witu ruhi rwega na muge amen. Haleluya. Gutura noro wa manyamukite maeni, tondu maeni ni moru nimo matumite andu aingi matige mwathani wao matungatire maeni. Uni utio theri marumirire nduma Tigurugama na kioto kiria kiahotanire, kiria kiari na mwathani akiota ugi wa thi, na nokio kiari na Musa akihota na Misiri. Saitani ni thu yakwa na ndikamuma thutha, Ti mwathani ni wanyonirie kumiriria mathina, niwomiriirie ng'aragu ya matuko 40 na ningi no womiriirie gucirana nene ya thi. ukiona ni uhoro wa maunyitite kioto, Tene twambararie imoko turume nyamukano eno, tumirume tumikane ucio ni murimu muru, niguo waninire kara na nduri mitugo miega. utumaga mwana na ithe marutanire bara, Tena inyue mwi rugendo-ini ukai tutwarane, tutigane inandũ arĩa marĩtwo nĩ Ngai ya thĩ, marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra bara, Ĩ mwathani nĩ wanyonirie kumĩrĩria mathina, nĩ womĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40 na ningĩ no womĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. ũkĩona nĩ ũhoro wa maũnyitĩte kĩo, Mwathani nĩ wanyonirie kumĩrĩria mathina, nĩ womĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40 na ningĩ no womĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. ũkĩona nĩ ũhoro wa maũnyitĩte kĩoto, Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane, tũtigane na andũ arĩa marĩtwo nĩ Ngai ya thĩ, marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra bara, Tene twambararie imoko tũrume nyamũkano ĩno, tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru, nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre bara, Ũtũmaga mwana na ithe, marutanĩre bara, ũtũmaga mwana na ithe, marutanĩre bara, we Mwathani nĩ wanyonirie kumĩrĩria mathina, na womĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40 na ningĩ no womĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. ũkĩona nĩ ũhoro wa maũnyitĩte kĩoto, Ũkĩonania ũhoro wa ma, ũnyitĩte kĩoto, ũkĩonania ũhoro wa ma, ũnyitĩte kĩoto, nĩ twambararie imoko tũrume nyamũkano ĩno, tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru, nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre bara. Amen. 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 Karathi ũhumbũrie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa 2 Samuel, Samueli wa kerĩ 17 388, namba cia gũtara 388.
Nitwakinya hau tutikiuge amen. Bwana asifiwe sana. Nigugeria kuhiuhia tondu ni ibuku iraihu na ungiona ta ndaikaria ukorwo uma na handu guthiaga tutigikwo tukuohete please ndukambie kundakarira na ngoro kiugo kiage gukinyanira nituohoraga mundu tori ucio muriganĩtie he handu guthiaga ngikohe na handu guthiaga uthie ndugatugie iro ucio muriganĩtie tutikwenda upusi hatutaki upusi. Kuna mahali nilikuwa naenda, kuna mahali nagojewa, roho wote tutikowe nio makona handu mareka atia marathi guku ni andu a Ngai mekuo. Nikionaga ndietaga andu tondu mundu eguka ende aheo handu arie tene acoke eke atia woka guku ni ugakinde no geterera mucere wiki atia mucere wiki atia no tutikoragwo tuohete mu Maandĩko maroiga atiriri ningĩ Ahithofeli agĩkĩra Abisalomu atĩrĩ reka ndĩthurĩre andũ 12,000 njũkĩre nũmĩrĩre Daudi na ihenya ũtukũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ahithofeli nĩwe arĩ ũ? Ni moya leo aleo ali muthĩnjĩri Ngai tiga guoya na ali muthĩnjĩri Ngai uria wonagira Daudi maundu na riria thirikari ya Daudi yambĩrĩirie gũkarario niwe wahuthĩkire muno na niwe wanyaririre wendaga kunyarira muno wira wa Suleiman. Uguo ni anyitanĩire na andũ megwĩtwo Abisalomu, ni ananyitanĩra na Adonija na akanyitanĩra na andũ arĩa angĩ. Uguo arĩ mũthĩnjĩri Ngai na arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũmwe wa arĩa ogĩ na arĩ mũthĩnjĩri Ngai wa arĩa manaheka gĩtĩo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ akiuga ni ekwenda kũrũmĩrĩra Daudi netĩkĩrio nĩ Abisalomu ethe andũ 12,000 nigetha okire arũmĩrĩre mũthuri ũgwĩtwo Daudi nĩ tondũ roho ũcio nĩ waingĩrire Ahithofeli. Tero ũcio mũriganĩtie roho wa ũthĩnjĩri wa Ahithofeli ũrotoma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndugi ũtome na ũtome rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Utome na utome uharagane na uharagane. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thiĩ ngamũhobanĩrie rĩrĩa anogete. Uguo arenda gũtaima Daudi rĩrĩa mũnogu na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ arĩa marĩ maroho moru rĩrĩa mũtungatĩri anogete arĩkia kĩgongona nĩguo mendaga gũkwĩra mũgongo wakwa nĩ mũinamu na nĩ ũhoeire mĩri nĩ roho wa Ahitho. Bwana asifiwe sana. Ti mũgongo nĩ mũinamu na nĩ ũhoeire mĩri mũha. Mwathani arogocwo. Ngwendaga gũkuona ũtarĩ na appointment rĩngĩ nĩ haritũhaga na ithuĩ nĩ tũkorwo tũhingũrĩte mũrango ũcio. Bwana asifiwe sana. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ wona mũndũ wothe wamũrĩtwo nĩ Ngai mũmenyagĩrĩre ona ihinda rĩrĩa arĩ mũnogu, mũnyitagĩrĩre ona rĩrĩa hinya wake ũthirĩ. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Ahithofeli akĩmenya Daudi nĩ mũnogu na nĩ orĩtwo nĩ hinya. Ũguo ngĩmũhobanĩria na andũ ake 10,000 na tondũ nĩ kuoĩkaine Daudi nĩ mũrũi mbara na nĩ arĩ hinya na nĩ akũranaga. Ũguo Ahithofeli tondũ nĩ aikarĩte mwena-inĩ kana nyũmba-inĩ ya Daudi mũno arĩ mũthĩnjĩri nĩ amenyaga nĩ ahotekaga rĩrĩa ahotekete na rĩrĩa arĩ na kĩ na rĩrĩa arĩ na kĩ atĩthiĩ ngamũhobanĩrie rĩrĩa kĩte atĩa na moko make makaga kĩ ndĩmũmakie. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie atĩ Daudi athiĩ akamakio.
Mwathani arogocwo. Mureke tuthome o kahora kana tiguo ati njike atia ndimuma nao andu othe aria me hamwe nake nimekura njurage o muthamaki wiki. Ino ni ndaimono ya haruka thiini wa muthinjiri Ngai. Ni roho muru wa haruka thiini wa ndungata ya Ngai. Ndukanende kubacania wira wa Ngai. Ndukanende guthinikania wira wa Ngai. Na roho uyu wa Ahithofeli ni nyonaga ni ukoragwo na indo na andu aingi na ni ukoragwo na maundu maingi muno hithite. No Ngai aroguteithia ndukanagwe moko-ini ma muthinjiri Ngai urakumakia kana muthinjiri Ngai urenda gukunina riria utari na ki na hinya. Mwathani arogocwo. Gukunina utari na hinya ni kuga atia? Kanitha uyu tukiambiriria na ndijugaga uguo na ndijugaga Ngai arathime iritu wa wira muno. Twambiririe na iritu wa wira. Bwana asifiwe sana. Aria mari ku ihinda riu na ni mokaga mahatiririkite muno, ni mokaga mahinyirikiire muno. Na ithuĩ ithanduku rĩrĩ twetagĩrĩra mbeca hihi mwisho wa mweri marĩhwo 6,000 wagoka karuta sadaka yake ya magana taithi yake ya magana maigana 6. No Ngai agĩtũmana kuma itũra rĩa Naikuru, ngĩtũmirwo mũnabii wa Ngai, mũnabii wa ma. No kĩrĩa kĩngora haha wabici akĩnjĩra nderwo ngwĩre ndũgakue ngoro, no ndũkanagũtherue totia na ndũkanabacanie. Niguo gũka andũ mena gĩko mũno, niguo gũka andũ atheru mũno, niguo gũka andũ athĩni biũ, ndũkanabacanie. Mwathani arogocwo na agĩthiĩ. Mwathani arogocwo mũno. Agĩũka o rĩngĩ akĩnjĩra ndĩrerirwo njũke ngwĩre nĩ waiguire ũrĩa werirwo na ndwanyũrũririe na ndwarakarire nĩ niĩ. No reke ngĩkwĩre ũcio mũnabii wa Ngai ndiĩ kana ahakirwo gĩkobara nĩ Ngai agĩũka. Ũngĩamuonire ona ndũngĩmũge. Nĩ Ngai ndarĩ njĩra atangĩgera. Agĩũka mũtumia wĩna gĩko mũno, alafu ndũrona kĩndũ kĩuruta mũtumia wĩna gĩko na no mũcong'i. Nĩ haritũ. Bwana asifiwe sana. Alafu nĩ mũirũ ti mwerũ. Agĩũka ahana ũrĩa Ngai endaga. Na agĩũka atariĩ ũndũ atangĩendirwo nĩ mũndũ. Ona gũtirĩ mũndũ ona arĩa marutaga wĩra gũkũ matiamwĩrire karibu ũira wa ma. Nĩ ndamũkorire harĩa ũguo arũgamĩte ngĩmũria wĩ mwega? Ĩ ndĩ mwega. Akĩnjĩra irĩtu akuma nyona macoka nathio ngĩmwĩra ingĩra. Ti wene wĩra, niĩ nĩ niĩ mwene wĩra. Tukĩingĩra nake wabici. Ngĩmũria ũkwendaga atĩa? Niĩ ndeciragia ta mũndũ nĩ kamũtuare. Ngĩhiũka thito ngĩkora gũtirĩ kamũtu, gũtirĩ nginya tũmaguta ngĩambia kũnegena. No ti mũtu arenda, ndabatarĩte mũtu. O ũguo atariĩ na gĩko gĩake, o ũguo atariĩ na kũnunga gwake, ũndũ atangĩendeka nĩ mũndũ, okĩte kũrehe ndũmĩrĩri ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra ndũgatangĩke mũtungatĩri tondũ ndona ta wa maka, tondũ kamũtu nĩ gathiru. Ngĩrigwo nĩ nakĩoĩ Mwathani-rĩ. Karĩ ũrakuĩte karĩa karatigarĩte hihi. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nĩ gũka ndoka. Na ndoka ngũrehere ndũmĩrĩri ya Ngai. Na tũgĩkĩaria rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Mwathani arogocwo. Ũthĩnjĩri na ũthamaki nĩ ũtũmanagĩrwo. No ithuĩ twetagĩrĩra andũ arĩa mararehe ndũmĩrĩri ya Ngai kũrĩ ithuĩ, andũ athaka, andũ mena ngari ndungu. Ta he mũini ũmwe wa nyĩmbo, o nyĩmbo ici kĩinagwo, ndatũmanĩire. Ngĩmũtũmanĩra ngĩmwĩra thiĩ wĩre ng'ania nĩ ndĩramũbatara. No kĩanyone wabici tondũ ndigeretie kũmwetha na ndiramuona. Na nĩndamenyaga ũcio nĩ ekũmũkinyĩria riboti. Agĩthiĩ akĩmwĩra he mũtungatĩri wĩho
wĩtagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri na nĩ arakwenda kĩgongona-inĩ. Akiuga atungatĩri nĩ monagio rĩrĩa kahũa kerua. Icio nĩcio ciugo iria ahũthĩrire. Athia na ngari ĩrĩkũ? Ma nĩguo oririe. Mũini ũcio no oke hana arute ũira. Kanitha wake nĩ wa andũ aigana? Ũcio nake agĩthũkĩrĩria ona matikinyĩte 10. Njoke thiĩ kũu. Celeb, mũndũ mũnene. Ndatũraga. Tondũ ũrĩa nderĩtwo ndĩmwĩre, keep your house in order. Na ũgarũrũkĩre Ngai, to mahinda nĩ mathiru maku. Niĩ akĩaga gũka ndũĩ ti niĩ njũraganaga. Ona ndaigua nĩ akua na gũkĩhothwo niĩ ndiahothire tondũ ndarĩ mũtũme. Ona ndiacakaire tondũ ndarĩ mũtũ. No akĩnyarara, akĩhũthia, akĩira. Ndũkanahũthie ũndũ o wothe umanĩte na kũrĩ Ngai. Ahithofeli akĩingĩrwo nĩ roho mũũru. Akĩmenya nĩ hĩndĩ Daudi agĩtwo nĩ hinya na nĩ hĩndĩ arũĩte mbara akahũma. Rĩu nĩ hĩndĩ egwetha andũ a gũthiĩ nao nĩgetha akamũmakie, na agĩthiĩ na gĩkundi kĩa andũ 10,000, na nĩ amenyaga oimĩrĩra andũ arĩa marĩ na Daudi marĩ andũ 10,000, we one kũra mekũra matige Daudi. Akoiga ndĩrenda kũraga mũthamaki o we wiki. Tero ũcio mũriganĩtie ndũgũkua. Ona guoka na andũ marakũmakia ndũgũ. Nduge na hinya. Ndigũkua niĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona ndaimono cieyũngania na ciĩkĩre hinya. Haleluya. Na ciumagare ciũke igũkore kĩmamo-inĩ gĩaku ndũgũkua. Ona niĩ ndigũ. Kwanja niĩ thekagĩrĩra gĩkuũ tondũ nĩ ngũikaranga. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na tiga gũkua rĩu. Ona gũkũra tũtigũkũra. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tarĩu ndĩrerorire na gĩcicio ndĩrakora handĩ na mbuĩ 30 mwena ũyũ. Ona imĩrai. Ona imai ndirĩ na thĩna na inyuĩ. Mwathani arogocwo. No tũtigũ. Haleluya. Na hinya wa gũtungatĩra Ngai tũrĩ ona kĩ? Na no tũkũgĩa na kĩ? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nao andũ othe arĩa me hamwe nake nĩ mekũra, njũrage o mũthamaki wiki. Uga niĩ ndigũkua. Nĩ ngũtũũra muoyo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ndigĩkĩhũndũrĩre andũ othe arĩa me hamwe nake, nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa ũgũcaria angĩũragwo, nĩ ta ũcoketie andũ arĩa angĩ othe harĩ we. Na tondũ ũcio, andũ othe nĩ mekũgĩa na kĩ? Laini ya 4 ĩkoiga atĩrĩrĩ, naguo uge ũcio, haleluya, ũgĩkenia ũ? Ũgĩkenia? Ona athuri? Ndũĩ makena nĩkĩ? Nĩ kuona ona roho mũũru nĩ ũtonyire ũthĩnjĩri-inĩ. Nĩ kuona ona roho mũũru nĩ ũtonyire ahunjia-inĩ. Roho mũũru nĩ ũtonyete kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na kĩgongona kĩa Ngai handũ ha gũcokanĩrĩria nĩ kũhurunja kĩrahurunja. Nĩ kũũraga kĩroraga. Gũtirĩ kĩndũ kĩraturendi thikũ ici ta kanitha na ahunjia. Mwathani arogocwo. Mũthamaki Daudi nĩ ehĩtĩrwo. Mũthamaki Daudi nĩ arĩrĩrwo. Na mũthuri ũyũ gwĩtwo Abisalamu agĩkena mũno. Na athuri arĩa mateiguĩte a Isiraeli. Andũ arĩa mateiguĩte nĩo makenaga kanitha ikĩhũrwo mitandao-inĩ. Andũ arĩa matemenyete nĩo matakũranaga mahinda na kĩ? Saitani nĩ arahũkĩte na arahũkĩte thĩinĩ wa Ahithofeli mũthĩnjĩri Ngai. Nĩgetha aninithie wĩra wa Ngai na ũthamaki wa Ngai. Ahithofeli endaga gũconorithia maguta ma mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Samueli. No tondũ Samueli ndetukanirie, ndeconoka. Ona mũriũ ndekua. Mwathani arogocwo.
Mũriũ Daudi ndegwĩka atĩa? Ona ehĩtĩrwo ndegwĩka atĩa? Mũkuga na hinya na mũtaũkwo. Ona ehĩtĩrwo ndegwĩka atĩa? Tondũ maguta rũhĩa-inĩ rũrĩa moimĩte rũheanĩirwo igũrũ. Ona wehĩtĩrwo nĩ thũ, harĩa maguta moimĩte maheanĩirwo igũrũ, ndwĩkua na ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ahithofeli nĩ amenyaga maguta ma mũndũ gwĩtwo Daudi nĩ maritũ, tondũ maitanĩrĩirio mũthenya. Barigici kwa Jesi na ihĩĩ ciake makĩendaga na matekwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo athuri acio othe magĩkena, ona Abisalomu agĩkena mũno igua ũhoro ũcio, ta ũrĩa mũndũ akenaga kuonetwo mũhunjia nĩ ahigũka kana mũhunjia nĩ anĩkwo. Nĩ ũgwati mũnene mũno kuorota wĩra wa Ngai ũkĩorotwo. Nĩ ũgwati mũnene mũno kwarĩrĩra ndungata cia Ngai ikĩarĩrĩrwo. Ũguo nĩguo gĩkeno kĩrĩa gĩakenirie athuri a Isiraeli na mũndũ ũgwĩtwo Abisalomu. Tondũ mũndũ ũrĩa warekereria mũgambo atĩ Daudi nĩ egũkua, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 17 verse 5. Ningĩ Abisalomu agĩkiuga atĩrĩ, onake Husai ũcio Mwariki mwĩtei rĩu. Husai nĩwe nũ? Tera ũcio mũriganĩtie, ũyũ nĩwe mũndũ wa Ngai ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Agĩtũmanĩra okĩrwo mwĩtei rĩu, muone kanitha ciao ũrĩa cianĩkĩtwo. Mwĩtei rĩu, ĩtai Husai ũcio wĩtuaga mũthingu. Ĩtai ũcio waragia maũndũ mũgarũ na mũndũ ũgwĩtwo Ahithofeli. No ihinda rĩrĩ no nginya twarie mĩgarũ na Ahithofeli arĩa mekuo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie we. Roho wa Ahithofeli wacũnga nĩ ũgũgũkora. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa maandĩko maroiga. Mũreke tũigue ũrĩa onake. Haya, katatari hamwe. Atĩ mwĩtei rĩu, mũreke tũigue ũrĩa nake. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, laini ya 6. Husai akinya he Abisalomu rĩ, Abisalomu akĩaria nake, akĩmwĩra atĩrĩ, Ahithofeli oigĩte ũna, tũgĩke o ta ũguo. Haleluya. Kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, nawe kĩarie. Ĩro ũcio mũriganĩtie ma nĩ ngwaria. Ũguo kanitha ũrerwo tiguo. Ũguo hunjia marerwo tiguo. Ona wekĩrwo mĩario ya kĩnyũrũri nĩ Abisalomu, na werwo nginya Ahithofeli ũrĩa arathĩte na ũrĩa oigĩte. Haleluya. Ndũgathikĩrĩrie mũgambo wa andũ. Ndũgathikĩrĩrie ciugo iria irekĩrwo rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Thikĩrĩria ũrĩa Ngai akwaragĩria. Thikĩrĩria ũrĩa Ngai agwĩtaga na agakwĩra. Tiga gũthikĩrĩria Abisalomu. Bwana asifiwe sana. Atĩ ta kĩarie rĩu. Kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, githĩ gĩkĩ ti kĩnyũrũri? Nawe ta kĩa? Husai agĩcũthĩrĩria Abisalomu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Husai agĩkĩra Abisalomu atĩrĩ, kĩrĩra kĩu Ahithofeli aheanĩte ihinda rĩrĩ tikie. Ihinda rĩrĩ tikie. To ti ihinda rĩa Daudi gũkua. Mwathani arogocwo. Ona ti ihinda rĩa Daudi kũra. Daudi nĩ kũragwo ũragirwo kana nĩ gũkoma akomire akĩhurũka? Husai nĩ amenyaga ũyũ ti mũndũ wa kũragwo na iti. Ũyũ ti mũndũ wa kũragwo na mahi. Ũyũ ti mũndũ wa kũhũrwo rithathi akue ona mũthamaki. Husai nĩ amenyaga. Tondũ maguta marĩa arĩ namo marĩ maguta merũ ihinda-inĩ rĩu. Ũguo nĩ akũranaga akamenya na Ahithofeli kĩrĩra kĩu ũraheana nĩ gĩa gũthi. Akĩmwĩra ti kĩega na ndetigĩrire. Haha nĩho andũ magĩaga na guoya. Ũkoigithio ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kuuga ta we ũtaragĩrio nĩ Nga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarĩ thirikari nĩ irekereirie document ya kũregister kanitha na kũregister nĩ hanyu. Ũyũ waragĩrĩrio mũtharaba igũrũ.
Uyu waragiririo ni kiugo kianga kia Ngai. Mwathani arogoco Pastor Lucy. Ni majikaragia thĩ makanjĩra ngakirakira. Ndikwaria. No guo nĩ guoko. Na niĩ ti niĩ njuge. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Muthikĩrĩrie thirikari ĩrĩa ĩkuo ya Samoei Ruto. Kanitha wa Ngai tiganai naguo ti wanyu. Mutinyitĩte mĩkora ya ngũkũ. Mutinyitĩte mĩici ya mĩcinga. Mutinyitĩte arĩa moraganaga. Tiganai na kanitha ũhunjie Ngai. Bwana asifiwe sana. Kanitha nĩ ũtigana naguo ũhunjie Ngai. Maruo marĩa mũtũgereirie nĩ maingĩ. Tigai gũtuongerera mangĩ ma kũhũrwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa marakara make. Ndikwaria. Inyuĩ na mũtharie hau. Atanakinya kũrĩa. Hallelujah. Nake Husai agĩkĩra Abisalomu atĩrĩ, kĩrĩra kĩu Ahithofeli aheanĩte ihinda rĩrĩ tikie. Kĩrĩra kĩrĩa kĩraheanwo ihinda rĩrĩ tikie. Nĩ kũheanwo kĩrĩra kĩrĩa kĩo. Nĩ kũheanwo kĩrĩra kĩrĩa. Gwakorwo nĩ kũraganĩtwo nĩ kwĩrwo nĩ kũragane. Wakorwo nĩ mũhĩtũkĩtie ihiko cia arũme tuge nĩ mũhĩtũkĩtie ihiko cia arũme. Noguo tiguo Ngai are. Akorwo nĩ mũragĩte Gen Z tuge nĩ mũragĩte. We. No Abisalomu na Ahithofeli arenda mwari ũrĩa marenda. Matikabutwo wĩra. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũyũ niĩ ndiandĩkĩtwo nĩ mũndũ kĩrĩa kĩngenagia nĩ kĩu. Hallelujah. Payslip yakwa yumaga matu-inĩ. Na Ngai ndarĩ acerithĩrie mũcara wakwa. Ũkinyaga tene na ndũkawe mũrenga igoti rĩanyu. Ona no ndĩhire nĩ kwenda. Ũyũ Ngai njĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Husai akiuga kĩrĩra kĩu Ahithofeli mũthĩnjĩri Ngai mũnene aheanĩte ti kĩega. Na ndigũgĩthikĩrĩria. Ũkwenda kũnjĩra nĩ mbara kana ti mbara? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 8. Nake Husai agĩkĩrĩrĩria kuga atĩrĩ, we nĩ ũĩ thoguo na andũ ake atĩ nĩ andũ njamba, ugai ameni. Ningĩ ngoro ciao nĩ ciiguĩte ũũru mũno, magatuĩka o ta nduba ya mũgoma ĩrĩ werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩtunyĩtwo ciana. Nake thoguo nĩ mũndũ wa ita, ugai amen. Thoguo Daudi nĩ mũndũ. Thoguo Daudi nĩ mũndũ wa kĩ? Nduge na hinya. Thoguo nĩ mũndũ. Ũguo no moĩ. Na nĩ maramenya ũcio nĩ mũhũrani. Mwathani arogocwo. Na ndagĩtĩkĩra kũrarania na andũ acio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ raini ya 9, na atĩrĩrĩ ona rĩu hihi nĩ kũhithwo ahithĩtwo irĩma-inĩ ona kana handũ hangĩ, na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũngĩtuĩka nĩ gũkũragwo andũ thĩinĩ wa andũ aku o mbere-rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩigua ũhoro ũcio ariuga atĩrĩ, thĩinĩ wa andũ arĩa mamũrũmĩrĩire Abisalomu nĩ kũroraganwo. Andũ arĩa marũmĩrĩire Abisalomu ũthamaki-inĩ wake nĩ kũroraganwo. Gũtikaga kwĩranwo. Gũtikaga kwĩranwo ũthamaki ũrĩa waitire thakame mũno, ũthamaki ũrĩa woraganire mũno, ũthamaki ũrĩa watunyanire mĩgũnda mũno, gũtikaga kwĩra. No gari ni nyandĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti maandĩko? Gũtikaga kwĩra. Ona gũkũ no gũkeranwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya mũhunjia gĩthirĩ-rĩ. We. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũyũ ũrĩa gũkera. Ũrenda ngugĩre. Ndũkĩyugire. Ona gũkĩrĩ hĩndĩ andũ marerana ũyũ korwo no athenge haha-rĩ. Ithuĩ tũngĩtongana mweri ũmwe. Kũrĩ ũrĩa andũ marera. No rĩu nĩ thĩna waku tondũ niĩ ndĩha.
Woi reke ndekie wira no menye ni uguikaranga tondu ndirataraga ngona ndigitie miaka ingi 80 riu wina thina mwathani arogoco uguo ni nguikara riu urikaraga uimbite ta kirima tondu ri urenda kwiranwo tiguo kwiranwo mwathani arogocwo ni gukeranagwo gathuri kau ko gatiari koru na gatiari kega na gatiamenyekaga uria karenda na uria gatare gutire hindi gukaga gwika atia hindi ya Kenyatta no kwerana hindi ya Moi no kwerani Bwana asifiwe sana ke tukinyie hau na hindi ya Kibaki no kwerani no hindi ya Kibaki kwirana gwatire na muthuri uyu ni atigiria tuthondekera ki ni atigiria athondeka ba arafu agithengia guoya woteti ndie kana menya ni Kibaki wathengirie guoya woteti ndi mutariria hau niki urona andu matiramaka nginya ciana cia nyitiramaka iroimera ikang'ethera muthamaki uguo ati ona twakua na no ciugo icio ni ciugo cia mundu gwitwo ni indo cia ni ciugo cia andu megwitwo Sadra kana Meshaki na Abednego ndie kana mwataukirwo ona twakua tutire na ihe twatiga tutire na iretu twatiga Bwana asifiwe sana tutire na migunda turatiga tutindaga nyumba toro uguo twakua tutire na hatha we ongeka atia na manie kone nie no kurisaini igena handa ngathiri tuhitu tatu na tuiritu twiri haha twa Sunday school igimera riu mwathani ni hindi ukunjugira uhoro nie kombo yaku ene tondu ni uneane no uneanagwo ni tondu wa waganu na kwaga kuigwa na kwaga gwika atia gwitaukwo Bwana asifiwe sana icio ni ciugo nditu cianjokirie maandiko-ini kundu kuraihu muno twira-ini akaigana onake mundu uria njamba muno wi ngoro itarie o ta ngoro ya muruthi aringike biu ni gukorwo Aisiraeli othe ni moi ati thoguo ni njamba iri hinya ona andu aria menake ni njamba ni no nyende kurutirwo ira to uyu ni Husai mwathani arogocwo hindi ikaritie mundu gwitwo Abisalomu muthi akimwira ona fiusi uraheo ni Ahithofeli ni wa mahe Israeli riothe ni riui Daudi ndangikua gikuo kia wana uguo ona endo gukua gikuo kia rimu Bwana asifiwe sana gikuo kia rimu giakwirwo ni mundu gwitwo Goliathu ni kunyarara maguta manga kimundu kinene kuguithio ni kahiga kaigana uguo githe macio ti matharau kiu ni gikuo gia ki gikuo nakio kia mwitio giakwirwo ni Samson ni tondu wa kwaga gwathikira uge tajira murume munene kuragwo ni muka Bwana asifiwe sana ithe tutigo kuikuo cio rimu haleluya gikuo ni kia Lazaro kuhuruka na gukoma mbirira tweterere mwathani na twaigua mugambo twite haleluya no gikuo kia rimu Husai ni amenyete Daudi ndangikua gikuo gia ki ni amenyete ndangikua gikuo kia Goliathu na ndangikua gikuo gia Samsoni Bwana asifiwe sana to ni amenyete ni muitiririo maguta wanga ni wega ndugukoragwo na uira waku ona nie ni njoi ndi na uira wanyu mutingikua ikuo cia mitino ya barabara to tucimomoraga rucini na ranji na hwai na mutingikua ikuo cia mitino na ciana cianyu itikuhira mathukuru uguo kubangitwo ni thu uguo turaigua tiguo magongona mothe maria marutitwo ni mao ithuĩ ti ma ciana Bwana asifiwe sana Ahithofeli tondu ni muhake na araina rwimbo ruria Abisalomu arenda Husai wa ihinda riri ti muhake Husai wa ihinda riri ti muha na kabasa gatune waje twitu ni twahoiti andu a Ngai muhothagete beca tuingaingi ndikai kugia na tamaa ya guthii na kuri Ngai arorathima wira wa moko manyu na Ngai amuhe wendo wa kuruta nigetha mumenyerere mwaki wa kigongona Bwana asifiwe sana haleluya twira-ini akaigana tukinyie hau ni mukomire kana ta hindi twambiriria haleluya no riri kirira kiria nie ngukuhe ugai ameni ni riri ugai
nĩ atĩ Isiraeli monganio macokanĩrĩre othe harĩwe kuma Dani o nginya Birisiba, maikare o ta mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene, nĩ ũndũ wa ũrĩa maingĩhĩte, na ũthiĩ ita-inĩ icio we mwene. Mwathani arogocwo. Raini ya 12, hĩndĩ ĩyo hihi nĩ tũkamũkora kũndũ kũmwe o kũrĩa angĩonekera, na ithuĩ tũmumbũrĩre o ta ũrĩa irera, tũmũmbĩrĩre o ta ũrĩa irera rĩgũaga kĩ? Tũmũmbĩrĩre o ta ũrĩa irera rĩgũaga kĩ? Nake we mwene ona andũ othe arĩa me hamwe nake tũtikamatigaria ona ũmwe. Raini ya 13, ona ningĩ atĩrĩ, angĩkorwo atonyete itũũra-inĩ-rĩ, andũ othe a Isiraeli magĩtware mĩhĩndo itũũra rĩu, tũrĩkururie tũkarĩikie rũĩ, o nginya gũkaga kahiga ona kamwe kangĩoneka kuo. Bwana asifiwe sana. Ĩnĩ ũyũ nĩ ũrathi wĩ thĩinĩ, ta njĩra mũgĩkururia itũũra rĩa Njathainĩ ũngĩrĩambia ha? Itũũra rĩohererio. Bwana asifiwe sana. Kana nĩkuo andũ a Ngai meragwo nĩ marambũrĩinwo cia andũ. Tareke nĩ tũgwĩciria. Mwathani arogocwo. Haleluya. Twĩra-inĩ ya kaigana. Nake Abisalomu ona andũ othe a Isiraeli makiuga atĩrĩ, kĩrĩra kĩu kĩa Hushai Mũariki nĩkĩo kĩega gũkĩra kĩrĩra kĩa Ahithofeli, nĩgũkorwo Jehova nĩ acirĩire gũthũkia kĩrĩra kĩu kĩrĩa kĩega kĩa Ahithofeli, nĩgetha Jehova arehithĩrie Abisalomu kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩrĩra kĩa Ngai witũ no kĩrĩinamĩrĩrwo. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai no kĩrĩinamĩrĩrwo. Na kũmenyeke andũ aya maragia kiugo kĩrĩa kĩo, andũ aya mahunjagia Ngai wa igũrũ, na andũ aya maragia ũhoro ũrĩa amwe, alafu maragia makene. Ta gũkũ ndũngĩona mũndũ mũrakaru no anga mũndũ wĩna rwake, kana mũndũ wathagwo nĩ mũka. Gũkũ ndũngĩona arũme araka, gũkũ ndũngĩona mũndũ mũrakaru, ona mũndũ ũtanarĩa ũrarĩire araikara akĩmenyaga hena gacai ga thaa mũgwanja, gĩkeno gĩgeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Watua kũririkana ndũnanyua gatubia gwaku ũkoiga kanitha gwitũ nĩ tũnyua, ũkagĩa na riri wa Ngai na ũkagĩa na gĩkeno. Ngai aromũiyũria wega wake, na Ngai aromũtuga na ũtugi wa matu-inĩ, na kĩrĩa tũrĩrĩaga na tũrĩnyuaga nginya mĩciĩ-inĩ itũ gĩtikanage. Ithuĩ tũtirĩ a kũhoya irio, nĩ tumĩte rebo-inĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ thengio. Arĩa akũheo reke mahe, tondũ no gũkĩrĩ mekuo. Jesu aririe ũhoro wao. Bwana asifiwe sana. Jesu oigire athĩni mwĩna o ndagĩka cicio, ũguo kĩrĩa gĩgĩa kĩanenge, ona inyuĩ kĩrĩa gĩgĩa kwa mũnenge thaa ici, na nĩ njetereire andũ a Ngai. Nĩ maandĩko hũthagĩra. Mwathani. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 15, hĩndĩ ĩyo Hushai akĩra Sadoku ona Abiatharu arĩa athĩnjĩri Ngai ũũ atĩrĩrĩ, Ahithofeli aheire Abisalomu ona athuri a Isiraeli kĩrĩra kĩna na kĩna, no rĩrĩ niĩ na niĩ ndĩmahete kĩrĩra kĩngĩ kĩna. 16, na tondũ ũcio rekania narua ũhe Daudi ũhoro ũyũ, ũmwĩre atĩrĩ, ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ-rĩ, menya ũrare kũrĩa mariũko-inĩ ma werũ-inĩ, no nĩ kaba ndũkage kũringa mũrĩmo ona atĩa, nĩgetha we mũthamaki witũ ndũkaninanĩrio hamwe na andũ othe arĩa. Bwana asifiwe sana. Hushai nĩ akinyia riboti kũrĩ ona Sadoku ataragwo kategori-inĩ ya athĩnjĩri Ngai arĩa anene, na Abiatharu no athĩnjĩri Ngai arĩa anene, akĩmahe kĩrĩra kĩrĩa Ahithofeli ahete na ahete Abisalomu. Kama rĩu-rĩ, mũndũ ũyũ wa Ngai-rĩ nĩ tatete kĩ? Nĩ tatete kĩ? Ngai atĩkarĩko. Andũ aya Ngai nao mangenagia. Gĩtaranio, karĩko. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩra kĩrĩa araheana, Mwathani arogocwo. Kĩrĩra kĩrĩa araheana
na ndararirikana atiriri erirwo atiriri ni Husai mohe itura rikururio ithiro na mundu cio ndareciria na makiuga ati amen kirira kia Husai ni kio kia itura rikururio ritwarwo ku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Twira-ini ya kaigana no riri Jonathani ona Ahimaazu maikarite gukuhi na Enirogeli, nayo ndungata imwe ya muiritu igathiaga kumahe uhoro, nao magathiaga kuhe muthamaki Daudi uhoro uria meritwo, ni gukorwo matietikagira kuonwo magitonya itura-ini. Tero ucio muriganitie kwari kuru we ona riu thaa ici reke ngwire ni kuru. Tariu ngitua kumira uguo haha tondoraga left right nyone Gacumbarũ kahiũka ũguo nĩ wendaga gũcoka na kĩ tondũ ihinda-inĩ rĩa wĩhũge no Ngai atũteithirie. Bwana asifiwe sana. Ona yo ngĩkona ũrũgamĩte thitĩnji ihinda rĩtiria gwetera wone nĩ amethĩ ingĩra matatũ ĩrĩa yakuhĩ ũinũke. Bwana asifiwe sana. Aya mahũthagĩra mũirĩtu. Bwana asifiwe sana. Haya niĩ hau anga ndigũkĩria tondũ ndahota kwaria. Twĩra-ini ya kaigana matietĩkagĩra kuonwo magĩtonya itũra-inĩ andũ aya. Ũhoro nĩ tũkwaria tũikarĩte thĩ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ he kamwanake tera ucio muriganitie kamwanake kamwe kamonire. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nako gakira he rwĩmbo-inĩ tu ni Pastor Paul Kuria nĩ rwĩmbo-inĩ tu mũkinyi ũhoro na nĩrona Pastor Paul Kuria ha ata hakigĩa na kamwana kahana Njeri ucio wa Ng'ang'a nako nĩ gegũtwara ribũ. Bwana asifiwe sana. Alafu nĩ tũmũndũ tũrĩa twendaga kwĩyendithĩrĩria no nginya gathiĩ na ndeto njega na gatue ko niko ke maithome niko konaga andũ arĩa marehithwa kana marehitha Abisalomu. No menya mũndũ wa njuku athiĩ kũheana ndeto ciaku njega agacoka. Bwana asifiwe sana. Rĩu we nĩwe ũĩ kana ũkĩrĩ kamwanake karĩkũ na nona Biblia yageta atĩa kamwanake ũguo nĩ kanyamu kahũthũ kamũndũ ka mũhahi. Mũndũ wa mũhahi etagwo kamũndũ nĩ Ngai. Tarora rĩrĩ maandĩko marĩa mandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo atĩ tũmũndũ mũkatũ tũthiaga tũkĩhunguraga mĩciĩ. Ũguo nĩ tũmũndũ tũhũthũ twanju nĩ maandĩko. Ũguo wona mũndũ wa njuku na mũndũ wa mwayo kamenya nĩ kamwanake kana kamũndũ mũka karĩkũ na nĩ Paulo warĩtie. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai haha kamwanake gaka nĩ kangenia. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ he kamwanake kamwe kamonire nako gakĩra Abisalomu, nao erĩ magĩthiĩra narua mũno magĩkinya mũciĩ wa mũndũ ũmwe wakorirwo arĩ gĩthima hau hakenja kũu Bahurimu. Nao magĩikũrũka magĩtonya gĩthima-inĩ tondũ nĩ monirwo nĩ kamwanake karĩkũ kanju. Arabu ndona kĩndũ kĩũru ta mũndũrũme wa njuko. Tara mũndũrũme ũcio mũriganĩtie umĩte makaĩ wa njuko wĩ mũcong'i mũno. Arũme tarũgamai na arũme tia gũthikagĩrĩria njuko atĩ ũgoka ũkerwo gĩthirĩ nĩ mũru ũgathikĩrĩria. Uga nĩ mũndũrũme ta niĩ. Bwana asifiwe sana. Arũme rũgamai. Atumia a kanitha Mwathani arogocwo. Nĩ mũĩ arũme arĩa mũcukanaga nao haha. Rĩu ũkuma ũmũthĩ wambĩrĩrie kũmũhũthia ũkamwĩta kamwana. No arĩa macukanaga matinoka ũmũthĩ magĩũka thaa icio ingĩ megũkora nĩtũrĩkirie. Gũkũ gũtirĩ arũme a njuku ona matiokaga. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai arũme a kĩgongona gĩkĩ rũhĩ. Na wakorwo wĩ wa njuku hono na wakorwo nĩ ũkwendete kwambĩrĩria ndũkambĩre
tondu gwitwo mundurumeki uria mundu gwitwo kuherethio igite na uria Suleimani aritie horo wa mundurumeki riu ritagwo kamwanake na ringi wina miaka 70 tondu aringithanio na kamwanake kariku karathie kuga nie ni nyonete Daudi na maya makwa mariraga na alafu ni tumundu turia twiho ona gigitungu ri kihana gitungu mwithwa to kihana muha ni muona imundu cio muthemba ucio. Bwana asifiwe sana. Ona gegaceke kahana atia alafu gigitungu ni gitungu ki Bwana asifiwe sana. Ngai aroteithia rume akigongona giki marugame ithenya-ini ria wira wa Ngai na marugamirire kigongona kia Ngai na wega wa Ngai umuigane. Ikarai ithi. Bwana asifiwe sana. Twira-ini ya kaigana nake mutumia wa mundu ucio akioya tama wa kumathiikiriria akiwara muromo-ini wa githima kiu agicoka akianekanga na hure iguru riaguo na hatire undu wamenyekire. Mwathani arogocwo. Tare cuka uyu ni wa ucuka uyu na Pastor Lucy ndakurie mugure macuka ma kanitha mugure atumia mundehere na mutikarute mbeca murehe mbeca ngegurire na njui kuria moimaga mwatuma njugu na witu ni mu biacara yako muburuka 50-50 hari cuka na Ngai atigwa aria Ngai no kiarute gicunje na agakinya tene. Bwana asifiwe sana. Mundu wa biashara githito wa biashara Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Nake mutumia wa mundu ucio akioya tama wa kumathiikiriria. Tama githiti cuka toyo tathiikiriria kigongona giki ha Pastor Lucy urorete andu na kuria rugam oni oguo ni muranyona no ngadironekana niki irungu racuthiriria irungu rainamia nginya ngingo katariko kamwana irungu rainamia nginya ngingo eke atia. Bwana asifiwe sana. Mutumia ucio agithiikiriria na akioya ngano. Haleluya. Akiruta wira uria arutire wa guthiikiriria andu acio matigeke atia matikoneke na matiaruthiriirie ta irungu. Mugucoka guikara raini imwe nigetha urutani ta uyu woka ri atikagie mundu rainamia ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na amwike wega. Tareke njokerera-ini ya 19. Nake mutumia wa mundu ucio akioya tama wa kumathiikiriria akiwara muromo-ini wa githima kiu agicoka akianekanga na hure iguru riaguo na hatire undu kengwire gutiri andu methirita atumia. Nie ndimenya kuria Gikuyu ahitaniirie na mutumia tondu akiuga ati muici na mundu wanja akenaga ekatia aitu ni mature aguku kigongona ni megutura. Thiri cia atumia ni nyingi tondu mutumia e maundu meri. We ukibanga ni ukuraga mukaguo unoraga banga na tubo ukimuonagia uyu banga ri niwe ndireka atia ni mugukurana ukanire uguo gutiri andu me muhahitaro no mutumia ngiuga ni gukunina my brother egukunina kahora na Ngai atigwa ario Ngai alafu na Sunday aroki akarute uira ati ni murakimenya nyina ithe wa ng'ania ni arathire no ndi na hinya ni kumenya mission ira ndirari nayo ni ndirarikirie. Ukaroraga mundu uira uria areka atia ukamenya kana irari mission impossible ethi na matwetagwo gudie kana igituraga. Mutumia angitiwa gukweheria ni kahora we ukihuthira banga uroneka o mahuthagira steel wire na Ngai agatigwa rionga. Bwana asifiwe sana. Wara wa mutumia ni muingi na niwe niki to nio makuire Mwathani ni mari ugi wa iguru muno. Ngai arathime atumia no ti ugi wa kuragana ni ugi wa gutirira wira wake na wa kuhitha andu anga. Rahabu ahithire njamba cia ita Mwathani arogocwo na ari mutumi nako kamwana gaka na ni kamundurume ni uhoro karaki ungienda uwe
athuri nĩ riboti mareka atia githĩ ndona ũrĩa marandorana gũkũ mitandao-inĩ arũme agĩkũyũ nĩtũmuonete andũ a Ngai tuonete ũrĩa mwendaine. Haya tamaka kĩrĩkanĩro gĩkiuga atĩrĩrĩ na hatirĩ ũndũ wamenyeki no nĩ wĩra warutĩtwo na moko mao uga na hinya ma mũtumi na gũtirĩ ũndũ wonekire na gũtirĩ ũndũ wamenyeki tara mũriganĩtie na wakwa mũriganĩtie na mũtumia ũthongathonge tondũ we ndũnona gathu mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haya maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 20 nacio ndungata cia Abisalomu igĩthiĩ igĩkinya he mũndũ wa nja ũcio nyũmba nacio ikĩmũria atĩrĩ Ahimaazu na Jonathani meha. Nake mũndũ wa nja ũcio akĩmera atĩrĩ nĩ mathiĩte na nĩ aringu na rĩrĩ rĩrĩa ciamacaririe ikĩmaga-rĩ igĩkĩhũndũka igĩcoka. Mũtumia nĩetĩkagio raithi tondũ oigire atĩ acio nĩ maringĩte mahĩtũkĩra haha ndakwĩrwo na matirarĩtie ndagĩka cigana na hĩndĩ ĩyo menyeki-inĩ ya ngano. Bwana asifiwe sana. Menyeki-inĩ ya kĩ githĩ mũtiraririkana maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Atiriburi 5 ũhoro wa Jaeli. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ maringi haiya kamuma na bata nao na mũregire kũnjĩra ndĩmere marũgame nĩkĩ mahĩtũkĩra haha na manjũria wĩ mwega mama kanetwo tata anti uko sawa niko sawa mahĩtũkĩra ha na maringa marorete atĩa ogopa watu kana nĩ ho rwĩmbo rũroimire anguka naye ndikĩũĩ rĩu ndihota kũmenya. Ngai witũ nĩ agĩtũteithia mwathani arogocwo. Haya na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ andũ acio marĩkia gwĩthiĩra magĩcoka makĩambata makiuma gĩthima-inĩ kĩu na magĩthiĩ makĩhe mũthamaki Daudi ũhoro ũcio magĩkĩmwĩra atĩrĩ arahũka mũringe rũĩ nĩ ũndũ kĩrĩra kĩrĩa Ahithofeli aheanĩte gĩa kũmũkĩrĩra gĩtariĩ. Kei tũthome hamwe gĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo Daudi akĩarahũka ona andũ othe arĩa marĩ hamwe nake nao makĩringa Jorodani na rũcinĩ gũkĩroka gũkĩa-rĩ hatirĩ mũndũ ona ũmwe wao ũtaringĩte mũrĩmo. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahithofeli haleluya tero ũcio mũriganĩtie ruo rwa Ahithofeli nĩ rwambĩrĩria mwĩre na hinya tondũ thĩnjĩri wake nĩ wambia kũmũrũrĩ ũtungata wake nĩ wambia kũmũgĩtĩra hi. Mwathani arogocwo hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ tondũ ũthĩnjĩri witũ ndũrĩ hĩndĩ ũgũtũrũrĩra ũtungata waku ndũrĩ hĩndĩ ũgũkũrũrĩra kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũkũgĩtĩra hinya. Ũrogĩa na roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na ũrogĩa na roho wa ũtaũku na ndũkerirĩrie kũũraga ndũkerirĩrie gũita thakame ndũkerirĩrie kwananga wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Ruo nĩ rwambĩrĩria kwarahũka rwa mũndũ gwĩtwo. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahithofeli onire atĩ kĩrĩra kĩrĩa aheanĩte gĩtigwĩka atĩa. Rekei tũthome gĩtigwĩka atĩa. Agĩtandĩkĩra ndigiri agĩcoka akĩinũka gwake mũciĩ. Sema kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Mũtungatĩri mũragani. Atungatĩri marendia kanitha. Atungatĩri marĩte na makanyua makendia wĩra wa Ngai. Kwenda kabisa. Haha nĩho tũrorete. Na Ngai we ũrekagĩrĩria. Ũreke wĩra ũyũ wonekane mũthenya barigici. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra tondũ nĩ ihinda rĩa Ahithofeli kwĩita na kwĩikia mũtĩ igũrũ na mĩkwa yake akue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ thĩnjĩri ũrĩa ũheanĩtwo tiguo no ũrĩa tũkũheana nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tũtikũmakio nĩ arĩithi arĩa mendetie wĩra wa Ngai.
tutikumakio nĩ arĩa marekire maheni marũgame kĩgongona-inĩ. Ũthĩnjĩri wanyu nĩ ũkinyĩte mũthia, ũtungata wanyu nĩ ũkinyĩte mũthia, kĩrĩra kĩanyu nĩ gĩkinyĩte mũthia, na gũtirĩ hĩndĩ mũkuonerwo handũ. Inyuĩ na mũtikũgũthwo nĩ ngari gũtuĩke atĩ nĩ road accident, nĩ gĩkuũ gĩa thoni, kuoya mũkwa gũthiĩ kwĩita ta mũndũ ũgwĩtwo Ahithofeli, tondũ ũthĩnjĩri nĩ wakinya mũthia. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ndũkamake nĩ ũthĩnjĩri wothe ũhandĩtwo mũũru. Ciugo ciothe ciarĩtio ũru igũrũ rĩa kanitha, arĩa maciarĩtie no arĩithi na athĩnjĩri Ngai. Ũthĩnjĩri wanyu nĩ twaũkinyia mũthia. Rĩu nĩ ihinda rĩa kuoya mĩkwa mwĩite, tondũ wĩra wa Ngai no nginya ũrũgame, na no nginya ũrutwo ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩ niĩ ti niĩ nĩ mandĩ, na ngwĩra matiandĩkĩirwo kwa mbarĩ yao. Ikaya Ngai arokĩgocwo. Mwĩ maũndũ andũ a Ngai. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ahithofeli onire atĩ kĩrĩa aheanĩte gĩtikũrũmĩrĩrwo, agĩtandĩkĩra ndigiri, agĩcoka akĩinũka gwake o kũu itũũra rĩao, akĩthondekera mohoro ma mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Na thutha wa ũguo tananĩrĩrai hau gĩtiandĩkĩirwo kwao. Aya andũ a Ngai rĩ, no matũme mũndũ eite ta Ahithofeli. Bwana asifiwe sana. Tũthome hamwe nĩgetha ona inyuĩ mũkorwo ho, tondũ nĩ kanitha ugi tigĩthire wĩkire atĩa. Bwana asifiwe sana. Mũtigĩthome na mũthome na hinya kwambĩrĩria 22 na mwanĩrĩre, ona ũrĩa wĩna ya gĩthũngũ athome anĩrĩire. Akĩinũka gwake mũciĩ o kũu itũũra rĩao, agĩthondekera mohoro ma mũciĩ wake, na thutha wa ũguo akĩĩita, agĩkua, agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ ya ithe. Korwo nĩ rĩrĩa twarĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũngĩiga atĩrĩrĩ, agĩkua, akĩĩita, agĩikũrũka kwa ngo, kana gũtirĩ hĩndĩ mwaikũrũkaga. Tiũrĩ kĩagĩra gũkũ. Nacio ndini tianatuonia maũndũ. Agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya weta. Niĩ ndiaikũrũkaga kwa ngoma, nĩ ndang'athagia. Na hau nĩho mbara yakwa yambĩrĩirie. Haleluya. Agĩikũrũka kwa ngo. Bwana asifiwe sana. Akĩĩita, agĩkua, agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ. Ũguo na ndarĩke. Ndũkanetĩkĩre gũthikwo mbĩrĩra-inĩ cia thoguo, gũra mũgũnda waku wa gũthikwo. Andũ a Ngai kuma Iburahĩmu magũraga mĩgũnda yao ya gũthika kao nao, magathikwo kũu sawa sawa. Ũguo gũra mũgũnda waku wa gũthikwo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkaũtue kaburi, nĩ waku wĩ wiki wa gũthikwo, nake mũrũguo agũre wa. Mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtarĩ handũ angĩthi nĩ wana na kwĩhithania kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai arotũteithia. Thutha wa ũguo akĩĩita, agĩkua, agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 24. Nĩwona Ahithofeli nĩ athira. Ndiũĩ kana nĩ ũreciria wĩra ũrĩa Ahithofeli arutĩte. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Adonija nĩ arũĩte mbara nditũ mũno na nyũmba ya Daudi. Na Daudi amũtuĩte mũrata, na akamũtua mũthĩnjĩri Ngai mwega, na akamũiga hakuhĩ nake. Kũrĩ andũ wanatua thĩnjĩri Ngai yaku, no nĩo makũninaga. Nĩo makũrĩaga ũgathira biũ. Mwathani arogocwo.
Ngai arokwehereria Ahithofeli akuhe muthinjiri uria we, akuhe muthinjiri Ngai uria we. Daudi niguo amwendire nake niguo amunyaririre. Bwana asifiwe sana. Adonija akirarĩrĩria mĩcemanio ya mĩgomo, Ahithofeli eha tondũ muthinjiri Ngai wa ithe, na kĩrĩra gĩake maandĩko moigaga arĩ mũndũ ũmwe warĩ mũũgĩ mũno, na arĩ mũndũ ũmwe warĩ gĩtarĩrio kĩa maũndũ. Na ũngĩona Biblia ikiuga mũndũ ũcio gĩtarĩrio kĩa maũndũ, arĩ gĩtarĩrio kĩega mũno, no nĩ kĩgio, nake nĩeita. Na twatigira nĩ ikũrũka mũndũ egũgĩkua rĩ, kagĩikũrũkaga kũ? Mũndũ ekwĩita eita githĩ ndagĩkuire, akĩita agĩgĩkua agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ. Ũguo ndarĩ kĩndũ. Ngai ũhe mbeca ngũre mũgũnda wa gũgathikwo hamwe na ciana ciakwa, no nĩ twakinyia mĩaka na atumia akwa na ciana ciakwa nginya cia kĩroho ũrĩa ũkenda aga ha gũthikwo handũ thikwo kaburi rĩ, ũkĩ ũthikwo kaburi-inĩ ka baba wanyu wa kĩroho. Na nĩ mwakinyia mĩaka ti rĩu, nĩ mwakinyia mĩa, that is ndakorwo ndigakorwo ndete gĩtaranio. Atĩ wathomaga kũ? Therofilo njatha-inĩ thikwo hau. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mega tũgũkĩamũkĩra togũthira. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga hĩndĩ ĩyo Daudi agĩthiĩ agĩkinya Mahanaimu, nake Abisalomu akĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, we mwene ona andũ othe a Isiraeli hamwe. Nake Abisalomu agĩtua Amasa mũnene wa gwathaga mbũtũ cia ita ithenya rĩa Joabu. Bwana asifiwe sana. Joabu ũyũ rĩ, ngũhe karũgano kanini ka Joabu rĩ, nĩ kũragwo oragirwo nĩ mũthamaki Suleimani. No oragirwo tondũ Joabu marutaga wĩra na mũndũ wetagwo Adonija, narĩ secretary general wa mũndũ ũyũ wetagwo Adonija. Rĩrĩa Adonija ateng'erire agĩthiĩ akĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, ndoragirwo nĩ Suleimani. No Joabu ateng'era athiĩ anyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, Suleimani akiuga andũ aya nĩ megũtũrĩka kĩ? Ũcio Joabu nĩ athioragĩrwo hau kĩgongona-inĩ. Noguo nĩguo gwaikarire. Narĩ wa mwena wa Abisalomu. Rĩu ũguo tondũ Abisalomu nĩ amenyaga Joabu nĩ akuĩte, na oragĩirwo kĩgongona-inĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ageretie mũno kwĩgerekania na mũrũ wa ithe na Suleimani ũyũ wetagwo Adonija. Nowe Suleimani akiuga Adonija nĩ ndamũrekereria na ndarekereria nginya gũtirĩ rũcuĩrĩ rũmwe rwa mũtwe wake na rũmwe ruora nake mũratawe secretary general nĩ aguthũka athiĩ anyitĩre hĩa cia kĩgongona nĩ oragĩrwo hau. Na Ngai agĩtigwenga Isiraeli kuma hĩndĩ ĩyo ya mũthamaki Suleimani Joabu oragwo, matianathaka na kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Tondũ nĩ kũrĩ ũka kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa mawaganu, ũkũragĩrwo ha. Nĩ kũrĩ ũkaga atatuĩrĩirwo cira agatua nĩ mũtuĩre cira, ũkũragĩrwo ha. Gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũrĩa umiranĩtie ngoro na Ngai nĩwe ũnyitagĩrĩra hĩa cia kĩgongona na akaiguo nĩ Ngai. Menyerera ndũkanyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona ũkue ta Joabu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Abisalomu nĩ amenyaga secretary general wake nĩ ekĩte atĩa. Twathomete ha ũhoro wa kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Athamaki cigana? Rorai mabuku-inĩ, nĩ ndona David arenda kũingĩra mwa Kenya. Kĩahĩtũkĩte kĩgerio ũguo tondũ aroraga mabuku-inĩ. 10 cigana? Twathomete ũhoro wa kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, tũragĩthomete ũrĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa mandĩkaga, kwandĩka ti ũru na kũrora ti ũru. Nginya thaa 11 na angĩ makaruta overtime. Na inyuĩ mũgũthoma ibuku rĩu nĩgetha njoke ndĩmwĩre harĩa mũkuona ũhoro wa Joabu. No tũhe nginya namba cia gũtara. Ngai akumio.
njĩtagwo Mama Maureen kana Julia kana Mrs. Kahura. Thĩinĩ wa thamaki wa mbere namba cia gũtara kĩanda nĩ 405. Nĩguo. Athamaki wa mbere twathomete arĩa 50 ũhoro wa Adonija. Iraugo nake Sokera rĩngĩ. Athamaki wa mbere ĩmwe kũrutia ũhoro wa kũnyita hĩa cia kĩgongona. Hau nĩho ũhoro ũcio ũrĩ wa Adonija. Kamwari namba 50 no tiho twambirie. Nĩguo. Nake Adonija agĩgĩtigĩra nĩ ũndũ wa Sulaimani. Nake Adonija agĩgĩtigĩra nĩ ũndũ wa Sulaimani, agĩkĩũra agĩthiĩ akĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Abokinye hau Mama Maureen. Mwathani arogocwo. Ũkamwena ũyũ ũngĩ. Athamaki wa mbere 2. Ũke mwena ũyũ ũngĩ. Ndaini ya 28. Ndaini ya 28 Pastor Lucy tuthomere hau 4:6. Wone harĩa Joabu akwĩrĩire. Nyenda tũgathi kahora nĩgetha ithe tũtirĩ na time ya gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ĩni. Athamaki wa mbere 2 28 mũraini wa 28. Naguo ũhoro ũcio ũgĩkinyĩra Joabu, nĩgũkorwo Joabu nĩ agarũrũkĩte akarũmĩrĩra Adonija, ona harĩa atarũmĩrĩire Abishalom. Nake Joabu agĩkĩũrĩra hema-inĩ ya Jehova, akĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Thiĩ na mbere. Naguo ũhoro ũcio ũkĩheo. Naguo ũhoro ũcio ũkĩheo mũthamaki Suleiman, akĩrwo ũũ atĩrĩrĩ, Joabu orĩire hema-inĩ ya Jehova na kĩgongona-inĩ. Suleiman agĩkĩrekia Benaia wa Jehoiada, akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũmũrage. Nake Benaia agĩthiĩ agĩkinya hema-inĩ ya Jehova, akĩmwĩra atĩrĩ, mũthamaki oiga ũũ, uma na nja. Nake akiuga atĩrĩ, aca, no ngũkwĩra o haha. Nake Benaia agĩcokeria mũthamaki ũhoro, akĩmwĩra atĩrĩ, Joabu aiga ũna na ũna, ningĩ ũna na ũna nĩguo anjokeria. Nake mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ĩka o ta ũguo oiga, ũmũrage na ũmũthike, nĩgetha ũnjehererie niĩ ona nyũmba ya awa thakame ĩrĩa Joabu aitire hatarĩ gĩtũmi. Kinyia hau. Mwathani arogocwo. Nĩtwanyita harĩa tũrĩ. Ithe ndĩrona rũgano rũrũ rwa Abishalom, Joabu, Adonija, ũrĩa rũrathiĩ rwĩkĩte atĩa? Tũgũthomaga ha? Mũrire andũ a Ngai. 2 Samuel chapter 17. Rĩu twĩ raini ya kaigana. Tũcokere raini ya 24 na ya 25 nĩgetha mũnyite twandũrete kũrĩkia. Hĩndĩ ĩyo Daudi agĩthiĩ agĩkinya Mahanaimu, nake Abishalom akĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani we mwene, ona andũ othe a Isiraeli hamwe nake. Nake Abishalom agĩtua Amasa mũnene wa gwatha mbũtũ cia ita ithenya rĩao. Nĩwanyita nĩ Joabu ũrĩkũ? Hayai. Mũtinanyita tũcokere. Haya. Nake Amasa ũcio arĩ mũrũ wa mũndũ wetagwo Ithira, ũrĩa wathire kuonana na Abigaili, mwarĩ wa Nahasu, mwarĩ wa nyina na Seruia, nyina wa Joabu. Nao Aisiraeli mena Abishalom makĩamba hema ciao bũrũri wa Gileadi. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Joabu onete nĩ mũtugo gũthiĩ kũnyitĩrĩra hema-inĩ ya Jehova,
guthie kunyitira hĩa cia kigongona. Tera ucio muriganitie ti mutugo. Wakorwo tukanite no ugukua. Wakorwo urogoragwo ni gikuo kia mehia no ugwika atia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Tondu kiria giatumire mundu gwitwo Adonija age guthira. Thiri iria yari na Adonija kunyitirira hĩa-inĩ cia kigongona ni kuhera. Akiherera ithe, akiherera muthamaki Sulaimani tondu ni atumanire akiuga ni njihitie. Uyu nake agiciria ekurumirira mutindo ucio ndatumanire, ndari mundu enyihiirie, ndari mundu ahereire, uguo gikuo gikimuko. The time wona tukigia na ihoya ria kuhera mawihia na mawaganu maitu, aingi aitu tukorwo tutuirirwo gukua. No ni tondu wa kuhera, ni tondu wa guthaitha Ngai atuiguirire tha, twanyitire hĩa cia kigongona Ngai agathengia gikuo. Mundu gwitwo Joabu ndonire ihinda ria kuhera, ndonire ihinda ria gwithaithanirira, ona ndonire ihinda ria gutumana kuri muthamaki. No Adonija nionire ihinda akimenya uyu ni muru wa maitu na ndari itheru, baba ni muthamaki na ndari itheru na ni murui mbara, uguo reke ndimaherere. Ni hari na roho wa kwinyihia na ni hari na roho wa kuhera ugiteng'era guthie kunyitirira hĩa cia kigongona. Ni twanyitanira tukinyitie hariu 27 ni mwanyita uhoro ucio na gugikinya atiri ati hindi ria Daudi akorirwo akinyite Mahanaimu, Sobi wa Nahasu wa itura ria Raba ria ciana cia Amoni mena Makiru wa Amieli. No uhoro wa Makiru wa Amieli takururira hau hanini. Makiru wa Amieli erugano rungi rukoragwo rwirugano we. Bwana asifiwe sana. Ana tondu turahika mathano mega, alafu na ndirambiriria kuhuta nducio niguo ramakia tharigo kangurite kikiroko. Haya, Makiru wa Amieli ni wakururira hau wa kuu Lodebari, ukururire uguo nginya ritwa riu Lodebari, na Barizalai Mugireadi wa Rogelimu. Bwana asifiwe sana. Magitwara itada na bakuri ona indo cia riumba na ngano na saili na mutu na irio nyumu na mboco. Tero cio muriganitie mboco. Ni mboco ta iria ciendagio ni riri ni Morris yellow beans na ndengu. Na Morris na ici no endagia. Ngai akurathime Morris. Bwana asifiwe sana. Ona irio ingi hehie. Haya, niki hau kimuranirira na uki naki na maguta mamata make ni undu wao uguo riaga maguta make. Rekei tucokere kahora. Andu Ngai mariaga indo iria nje, indo iria ki ati na uki ni undu hau munyite muno. Bwana asifiwe sana. Ona undu wa andu aria mari hamwe niguo meke atia. Andu Ngai ni muhutire niguo meke atia. Ni undu moigire atiri andu aya matingiaga gukorwo mahutite na makaga kunoga na makanyotera guku weru-ini. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Rugama ina iguru kanitha wa Ngai. Tero simuriganitie ni ndikuita ta Ahithofel. Utungata wakwa ni ngumenyerera. Ndukae kuita ta Ahithofeli. Na mumanogu uria mamurokira onage matake marikia gukira mambiriirie tene na matire tori cumuri ati nwarikia kurugama. Bwana asifiwe sana. Abararia moko maku na iguru. Ngai tutigithukanie na ikuũ cia Ahithofel, tutigithukanie na ikuũ cia Ahithofeli thiini wa ritwa ria Jesu. Ithuĩ tutikuruta muoyo tondu ithuĩ ni ithuĩ tuhuite coro mahinda-inĩ maya. Twoiga wi Ngai, twoiga wi Ngai, wi Ngai,
nĩ gĩconoko kĩnene mũthĩnjĩri Ngai akĩita, nĩ gĩconoko kĩnene mũthĩnjĩri Ngai akĩoya mũkwa ageciũria, nĩ tondũ wa kwaga kũiguĩka na nĩ tondũ wa kwenda gũthũkia wĩra wa Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ twarega, nĩ twarega gĩkuũ kĩa Ahithofeli, nĩ twarega gĩkuũ gĩa kwĩita thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twanĩrĩra twoiga nĩ twarega na tũtikũrĩithio nĩ Ahithofeli, mũndũ wĩna roho wa ũhinga, mũndũ wĩna roho wa rũmena, mũndũ wĩna roho wa rũthũũro. Nĩ twarega Ngai wa igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ tũgũgũtungata, nĩ tũgũgũtungatĩra we Ngai wa igũrũ, nĩ tũkwaria ũrĩa kũrĩ we mũrĩithi mwega, nĩ tũgũkwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Theria kĩgongona gĩkĩ no twamũrĩre kĩo, tũkũgocithie Ngai, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nyita sadaka yaku na guoko gwaku kwa ũrĩo na nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha ũrehe haha mbere ũkiugaga ciugo ici. Ambĩrĩria kũrehe indo cia nyũmba ya Ngai gĩcunjĩ gĩa 10. Arĩa mararuta thimũ-inĩ nĩ mũkwandĩkĩrwo thimũ-inĩ ũkiugaga ciugo ici. Ngai nĩ ndetigithũkania na ũru wothe wa Ahithofeli, nĩ ndetigithũkania na wara wothe ũrĩa ũrĩ mũhuro wa riũa. Ngai nĩ ndetigithũkania na ũru wothe ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ. Twamũra kĩgongona gitũ gĩtuĩke kĩa Ngai ũrĩa we, tũtungate Ngai ũrĩa we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church gĩgũtungata Ngai wa igũrũ, gĩkwaria ũrĩa kũrĩ, gĩkũheana ũhoro ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Na ithuothe tuge rehe indo cianyu na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gwathĩka. Ngai amũrathime na tũrĩa mũririkanĩte, na Ngai atwarane hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Ti mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe aheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe aheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũthuri wa coro, arũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Nao arĩa marutaga mawĩra matũĩ, ngoria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, arũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩ ũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ nĩ igakũnjwo cienio thĩinĩ wa Jehova. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩ ũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ
igakunjwo cierio thĩinĩ wa Jehova. Thank you, Lord. Ngai mwene hinya na Ngai mwene ũhoti, kiugo gĩkĩ reke gĩtuĩke gĩa gũteithia ngoro citũ na meciria maitũ. Twĩ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Kĩrĩra kĩhotomu nĩ twarega. Kĩrĩra gĩa kũinamania ngoro na gĩa kũragana nĩ twarega. Twamũkĩrĩte kĩrĩra kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa gĩtahĩngithagia andũ a njĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge ĩro cio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Na tondũ ũroneka ta wĩ mũnogu, gĩa na hinya mwerũ. Ũmĩrĩria. Gĩa na hinya mwerũ. Na ũkĩre tũgoce Ngai. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Arĩa magocithagia mũke nĩgetha mũgoce Ngai, nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Ndĩtambararia moko makwa ndagoca rĩĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ngĩteithia ngoro yakwa ĩndĩretereire nĩgetha wandianĩirie ũkoragwo Mwathani. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ngĩteithia ngoro yakwa ĩndĩretereire nĩgetha wandianĩirie ũkoragwo Mwathani. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Rĩrĩa narĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩaku na maithori ma mwĩrĩ weheria kĩnyũrũri kĩa mũiru endani-no kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ngĩteithia ngoro yakwa ĩndĩretereire nĩgetha wandianĩirie ũkoragwo Mwathani. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Daudi wa mũgũrĩirie ũthamaki arĩ rũũru-inĩ rĩrĩa Saũlũ amegire kũigua mataro maku. Ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi ũkĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ngĩteithia ngoro yakwa ĩndĩretereire nĩgetha wandianĩirie ũkoragwo Mwathani. Nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩũteithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire hĩndĩ andũ mandianĩirie ũkoragwo hamwe naniĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Haleluya. Ndĩinaĩra Ngai wakwa, ndĩinaĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe. Haleluya. Ndĩhota Ngai wakwa, ndĩhota Ngai wakwa ĩndĩ matukũ mothe kwambararia Ngai wakwa. Ĩndĩ kwambararia Ngai wakwa ĩndĩ matukũ mothe. Haleluya, haleluya. Ĩndĩ haleluya, haleluya. Matukũ mothe ngĩhota Ngai wakwa. Ĩndĩ ngĩhota Ngai wakwa ĩndĩ matukũ makwa mothe ngũrũgĩra Ngai wakwa. Ngũrũgĩra Ngai wakwa
Ndikũrũgĩra Ngai wakwa gĩthiĩ matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũtheru, Ngai wakwa nĩ mũtheru, gĩthiĩ Ngai wakwa nĩ mũtheru. Gĩthiĩ matukũ makwa mothe ndĩhota Ngai wakwa, gĩthiĩ ndĩhota Ngai wakwa, gĩthiĩ ndĩhota Ngai wakwa. Yesu matukũ makwa mothe ndĩ mũthuri ndĩmũinĩre, ndĩ mũthuri ndĩmũinĩre, ndĩ mũthuri ndĩmũinĩre. Niĩ matukũ makwa mothe haleluya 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 haleluya. Niĩ matukũ makwa mothe. Wapishagwo na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ohorea Yesu witaraheagwo. Haya. Oi. Wapishagwo na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya. Baba nĩũkena hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩũkena hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Kwanĩrĩra Ngai kwanĩrĩra. Wapishagwo na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wekera Yesu witogwo. Maikiria Danieli rima rĩa mĩrũthi nayo kĩmũruta. Ruta maikiria Danieli rima rĩa mĩrũthi nayo kĩmũruta. Ruta kwanĩrĩra Ngai kwanĩrĩra. Yesu wapishagwo na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua Yesu inua, inua Yesu inua, inua Yesu inua. Bariki Yesu bariki, bariki Yesu bariki, bariki Yesu bariki. Oi, tomora ide morata mwaga onyandate. Haya. Wapishagwo na vigelegele kwa Bwana Yesu. Atĩũkai muone Jesũ nĩ mwega. Atĩũkai muone Jesũ nĩ mwega. Atĩũkai muone ũrĩa tũramuota. Guothe Jesũ athiaga kũrĩa guothe Jesũ athiaga. Athiĩ akora atumia akamarathima. Athiĩ akora atumia akameka wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga. Wapishagwo na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapishagwo na vigelegele wa mama. Haya. Tugoceiga witũ na rwĩmbo. Tucheze Yesu. Wa mama tucheze Yesu. Haya. Gũkinyũkia ũkaona njerekeire matu-inĩ, no nĩ njũĩ nĩngakinya ndikahurũke namo. Niĩ nĩwe Ngai mũtongoria, nake Jesũ rĩngĩ nĩ mũgate o waku mũnyotokia, ndikahũta gũthiĩ kana nyote.
nĩguo Ngai witũ. Hĩndĩ ĩrĩa ngũigua ta ingĩnoga hinya mũingĩ nĩheagwo, hĩndĩ ngomĩrĩria ngarathimwo ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩwe Ngai mũtongoria nake Jesũ hĩndĩ nĩmũgete roho waku mũnyotokia ikaũta hĩndĩ kana nyote. Inua Yesu hivyo, inua Yesu, inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Haya, oi. Ojoru na mĩrimũ itingĩhota kũnicionaja kana mwaki nĩkũgoririwa Ngai nĩwe Ngai mũtongoria hĩndĩ nake Jesũ nĩmũgate hĩndĩ roho waku mũnyotokia ikaũta kana nyota nĩwe Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩmũgate roho waku mũnyotokia ikaũta kana nyota. Nĩguo Ngai witũ. Mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria wĩyaku wĩũkinye Jesũ acoke igũria nĩharĩire ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani mũremi. Ndatũire ndĩmwĩra mwĩrire ũthamaki wa igũrũ tondũ ũremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Nĩguo Ngai witũ. Niĩ akora mũtumia ta maĩ Mwathani akĩmũhoya maĩ ma kũnyua, mũtumia akĩmwĩra ndĩmũya ũndĩ nawe Mũsamaria ũkiuga kaĩ ndatũire ndĩmwĩra mwĩrire ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya, nĩguo Ngai witũ. Haya, chezea Yesu sasa. Tũthakĩra Ngai witũ nĩ tondũ tũrĩ manage make. Haya, nĩguo Ngai witũ. Nĩ hau ni mũtiatiria Jehova ndaigua kana mwĩciria ndangĩhota kũmũteithia. Inyuĩ muma njĩra-inĩ cia Jehova amwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ũtajigua ningĩ ũteithagie na daima thĩna Baba yokae mũndũ tũtũranie nawe tene ona tene. Nĩguo Ngai witũ. Wapi shangwe na vigelegele. Atĩ Jehova araiga mũkĩratho wake na mwathĩke mũrĩ athamaki mwĩthino na moima thĩna mũathamaka rĩngĩ thamaki-inĩ wake tene na tene. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ũtajigua ningĩ ũteithagie na daima thĩna Baba yokae mũndũ tũtũranie nawe tene ona tene. Wapi shangwe na vigelegele. Eva ũraimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo agĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩkagwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Eva ũraimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo agĩtuo
gĩthima ĩtheru yarĩragwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Nĩguo Ngai witũ. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngorokwe matige kũgayania Mwathani Jesũ kaingĩ nĩ tina kĩmwe amatarire akĩmathaitha akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itina nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Ayo. Tũhũrĩre Jesũ witũ rũĩ rũu rwa igũrũ guo nĩ tondũ nĩ mũtheru. Ayo. Tũmũhũrĩre ũguo tũgĩthakagĩra Ngai witũ guo. Ayo. Tũthakĩre Jesũ witũ tũkenete. Ayo. Ayo. Jesũ witũ tũtekona. Ayo. Tũthakĩre Ngai witũ tũgĩthiũrũrũka. Tũkiuga nĩ tũkainaga hosana. Tũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Ayo. Jesũ witũ nĩ kwaria ũhoro wa wendo. Jesũ gũtarĩ mũruũria nĩ mũndũ nĩ wendo amarendia ngoro yakwa. Ngoro yakwa yatuma ngoro yakwa kaigua nĩ tondũ wa Mũhonokia. Ngoro yakwa yatuma ngoro yakwa kaigua nĩ tondũ wa Mũhonokia. Angĩkorwo nĩwe ũngĩka atĩa mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku angĩkuire na kĩriũka na wendo wake arĩ o naguo. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa yatuma ngoro yakwa kaigua nĩ tondũ wa Mũhonokia. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa yatuma ngoro yakwa kaigua nĩ tondũ wa Mũhonokia. Nĩguo Ngai witũ. Arĩa maragia-inĩ tiguo ĩkĩagĩkenete nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire nyonia mahoya. Gũtirĩ makĩria oya waiyũrirwo nĩ thana ndũgarũrũke ĩkĩaũndirikana makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire nyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega owe waiyũrirwo nĩ thana ndũgarũrũke. Nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Wapi makofi shangwe na vigelegele.
Ni Paulo andikĩire kanitha wa Filipi rĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wao nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda ũyĩ Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho na wenda ũingĩ wa kũgwatanĩra andũ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ihunjai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya ũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyia gwĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho ũyĩ na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra andũ ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho ũyĩ na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho ũyĩ na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na kũhunjia ũhoro wa ma. Wapi shangwe na vigelegele? Indiere kama higa maine ngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiga nĩwe hihi mũtũrĩre wakwa atĩ ndiere kama higa maine niĩ nĩkũmenya wega tiga nĩwe atĩ ndiere kama higa maine atĩ nĩkũmenya wega tiga nĩwe nĩgũkena nĩ ihinda rĩrĩ rĩa mũre nĩgũkena ihinda rĩrĩ rĩa mũre ĩtiganĩwe tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia na ũ ĩtiganĩwe tũngĩtanagia na ithe wa maro nĩgũkena mahĩndĩ mata nĩgũkena mahĩndĩ mata owe mũtũhe ihinya mũtũrari o mũndũ ithenya rĩake owe mũtũhe ihinya o mũndũ ithenya ĩthiĩ ũgatũheia nĩgũkena nĩgũkena niĩ matigire matũthika nĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ nitĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ tondũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga ĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no tondũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga ĩcinagwo nĩ heho. Wapi shangwe na vigelegele? Niĩ kanua karĩa gakũrire ndũngĩteithĩka goka gũkũhoya ũteithio acio magũthinĩkanirie nĩ thĩna no maroria woneka tondũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga aya nĩho tiga nginya athĩ tondũ nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro aiyĩ kwerwo
kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũgetha ũyũ nĩaete kĩndũ kĩa kĩgoro. Kĩndũ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu. Ruka ruka ruka. Ndigũkũhoya maingĩ Mwathani, tondũ ndahoya ũnjikagie, gakinya gwaku ngaheo thũmbĩ, ngatũũra nawe tene, tondũ nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro. Kũrĩ thahabu atĩ rĩu Mwathani nĩngũmenyete, ona gũthambia nĩ ũthambĩtie, gĩtege matũ wĩigue mahoya. Ĩno ĩrĩete kĩndũ kĩa kĩgoro. Kĩndũ kĩega wapi shangwe na vigelegele. Nienda tũire tana waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona niĩ cikanjũria kayũrũkagĩra ndiveite niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha na ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka niĩ gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na Baba gĩtuire rĩtwa gĩgĩta Ciro, haha nĩho rĩrĩ rakwa oimire mĩtheko yakwa oimire handũ niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha na ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha na ndirikanĩire kuga nĩ Imanueli wa Ngai nĩkĩo niĩ ndacoka niĩ nĩndona gwaku nĩ kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni kũnia warĩa ũtu kũhumbanĩriri njire ngumo yaku ĩrounja niĩ ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire nĩũndirikanĩte ndingĩriganĩrwo niĩ kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai wapi shangwe na vigelegele. Inua Yesu inua, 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 inua Yesu inua. Bariki Yesu bariki, bariki Yesu bariki, wapi shangwe na vigelegele. Nĩguo Ngai witũ